Mũini Samidoh nĩaumĩrĩtie gũtetera na gũtheria ndeto iria iragĩtambio nenda-inĩ ciĩgiĩ mũtumia wake Eddie Nderitu na Samidoh, ũrĩa akũhithũrĩtie atĩ nĩmakĩhĩtanĩtie na Karen Nyamu igũrũ rĩgiĩ Eddie kũgarũra mĩbango yao ya vacation holiday mwena kana bũrũri wa USA na kũ extend ũikaro, na ndeto iria ikĩhithũrĩtie atĩ Eddie akĩrĩ na mĩbango ya gũcetwo mwena ũcio, na Samidoh nĩerĩkanĩte gũkorwo na igeria rĩa gũtigĩrĩra Eddie nĩagĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na ciana ciao. Ndeto iria ikiumbũrĩtwo atĩ Eddie aregete gũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ndakĩrĩ aragĩtua matua megiĩ kĩhiko gĩake, kuona atĩ Karen mena Samidoh matikoretwo makĩmũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire ta first wife. Ona Eddie nĩarĩgĩte kuga na hau kabere nĩ kaba kĩhiko kĩngĩthira no ndagwĩtĩkĩra kũrera ciana ciake in a polygamous marriage, kuona ona mũtumia ũrĩa ũkĩhikĩtio thutha wake kana wa nyakiambũri wa mũciĩ wake Karen Nyamu nĩ mũkũrũ gũkĩmũkĩra, ũguo agakiuga nĩ ndeto itamũkenagia ona hanini. Na recently nĩaugĩte thutha wake kwĩĩta kamũcemanio ga gwĩka methugunda ma ngoro na meciria make, nĩonete arĩ wega oye kahinda gaka mwena ũcio wa USA, kuona augĩte o ũndũ na ihinda rĩake. Na thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wa Samidoh gũkĩona ndeto ici, nĩagĩkinyĩtie mũciĩ-inĩ kwa Samidoh na kũmwĩra your family is okay in USA, I wish you can let them enjoy in peace. Na tondũ nake Samidoh acokagĩria mũguĩ wa ũtukũ harĩa wagĩũkĩra, nĩagĩcokeirie Jackie Sami na kũmwĩra atĩ hehehe ile kiherehere unaongea nayo mtu angesema ni wewe umewapeleka huko ukaacha watu wenu. Samidoh akĩyumĩria gũtheria na gũtetera Eddie na family yake, na agakĩririkania andũ ke mwene nĩwe wake maumagaririe magĩthiĩ USA, na furthermore makĩrĩ na cousin yake Bunny Saruni. Noguo agakĩra andũ magĩtige ndeto cia mĩhuhu. Ngĩkũririkania ũthiĩ na mbere gũ subscribe nĩguo twekĩra any update ũkamenyithagio ũrĩ wa mbere.